is concerned, because this is nĩ kĩgomano kĩa ikundi cia ateteria ihoto cia aikari makĩria arĩa maikaraga kũrĩa kwenjagwo mahiga ma goro na kũrĩa thirikari ĩtwarithagia na mbere tabarĩra cia hinya wa thitima cia rũhuho na cia mĩrũri ya riũa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. We are convening as frontline communities, the people who are affected by the mining of minerals that are being used by the international community to manufacture technologies such as solar panels, such as wind turbines, that are being used to decarbonize the world energy system. There is definitely some deposits of minerals across the country. The question is, what are the quantities, who is impacted, and how do we make sure that the extraction of these minerals is known by the communities and that they can actually get their fair share. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ, ikundi ici nĩciendekithĩtie mawatho ma gwĩtĩkĩria mĩhang'o ya gũtwarithia na mbere na gũtigĩrĩra mũingĩ ũrĩa nĩo ene mĩgũnda ĩno magunĩka kumana na ũtonga ũrĩa ũrĩ mĩgũnda-inĩ yao, mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika. Amwe aikari kuma icigo cia gũkũ bũrũri-inĩ arĩa mekinyĩtie marenda gũkuruhanagio rĩrĩa tabarĩra ici irathugundwo kwanjĩrĩria nĩguo gũkagĩa na wĩiguithanio na mũingĩ ũrĩa ũrĩgunĩkaga. Kwa community sisi, wakati ambapo mwekezaji amekuja mahali pale, amekuja kaingia, hakuna faida tumepata kwa sababu hayo madini yanapatikana mostly in ranching areas. Na hapo ranching kuna leadership wrangles ambayo imesababisha kwamba wananchi hawezi pata haki yao kwa sababu kuna ile self interest. Mtu anataka uongozi kwa sababu ya malengo yake fulani, so community yote haitafaidi. Kũringana na ikundi ici marenda enji a mahiga maya arĩa marabanga kũhũthĩra mĩgũnda ya mũingĩ kwambaga gũtarĩria mũingĩ mũigana wa kĩrĩa kĩrĩ tĩri-inĩ wao ona kana baita ĩrĩa ĩrĩonekaga rĩrĩa mĩgũnda yao yahũthĩka nĩguo makaiguithanĩria ũrĩa nao aikari megũtũra mateithĩkaga na ũtonga kuma mĩgũnda-inĩ yao. You find that our communities don't have access to electricity. So 600 million Africans don't have access to clean, reliable and affordable energy. And this is the kind of conversation we are saying. If you want to have renewable energy systems, think about those communities. And some of them are being, that's what we have heard here, just from their own voices, they are being removed from their land. Ihinda-inĩ rĩu nĩmaikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria a gĩtarũ gĩkĩ kũnyitanĩra nĩguo kuona ũrĩa ũtonga wakĩo ũngĩguna mũingĩ handũ ha gũtũra marĩ ngombo cia mabũrũri ma rũraya. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.